Kiumia kimwe thutha wa kamiti ya ithurano IEBC kwanjĩrĩria mũtaratara wa kwandĩkithia mũingĩ ta aikia a kura, kamiti ĩyo rĩu nĩ ĩrutĩte mathabu ma ũrĩa mũingĩ wĩyandĩkithĩtie gũkinyagia rĩu. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte aikia a kura erũ 825 nĩo marandĩkithirio kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa wandĩkithia ũcio. The total number of applicants for the last 7 days stands at 825,145, which translates to 58% of our weekly target of 1.4 million. No IEBC ĩrauga ithabu rĩu rĩtinakinyanĩria itanya tondũ ĩratanyĩte kwandĩkithia andũ 1,400,000 kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa wandĩkithia ũcio. No andũ 825 nĩo mareyumĩririe kwandĩkithio. Ũũ nĩ kuonania andũ 600,000 arĩa maratanyĩtwo kwandĩkithio kiumia kĩa mbere matineyumĩria kwandĩkithio. IEBC ĩratanya gũkorwo yandĩkithĩtie andũ 6,000,000 thutha wa wandĩkithio ũcio wa mweri mũgima. And we wish to remind Kenyans that the exercise will continue until the 14th of February this year. We urge Kenyans to register and not to wait until the last day. No ona kũrĩ ũguo IEBC yugĩte wandĩkithio ũcio nĩ ũgũmĩirwo nĩ mahĩngĩca matiganĩte mĩena ĩmwe ya bũrũri, makĩria kũrĩa kwĩna ng'aragu na wagagu wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa IEBC yugĩte nĩ ĩkũrũmbũiya. Kahinda-inĩ o kau IEBC ĩrauga nĩ ĩkũrũmbũiya ihĩngĩca rĩa andũ kwĩyandĩkithia makĩhũthĩra namba cia ibandĩ cihanaine, ĩkiuga mahĩngĩca ta macio 128 nĩmo mamenyekete gũkinyagia rĩu. Now, the way forward, the Commission is working closely with the National Registration Bureau to clean up all the shared IDs. Ningĩ IEBC nĩ ĩreganĩte na mĩario ya mũng'ethanĩro atĩ kwĩna andũ a mabũrũri ma nja marandĩkithio ta aikia a kura. Hiyo ni kitu lazima sisi kama dume tunasema haifai kufanywa. Kama wewe si Mkenya hauruhusiwi kuja hapa kujiandikisha kupiga kura. Ona gũtuĩka kaunti imwe gũkũ bũrũri-inĩ ciandĩkithĩtie aikia a kura erũ makĩria ya ithabu rĩrĩa IEBC ĩratanyĩte gũkorwo yandĩkithĩtie gũkinyagia mũthia wa kiumia kĩa mbere kĩa wandĩkithio ũcio. IEBC ĩrauga ithabu rĩa bũrũri wothe rĩrĩ thĩ tondũ kaunti imwe ciandĩkithĩtie aikia a kura erũ anini mũno ĩkĩringithanio na ũrĩa maratanyĩte. Kumana na ũguo IEBC nĩ ũrĩtie arĩa othe mateyandĩkithĩtie meyumĩrie tene na kwa ũingĩ, ĩgĩtĩtĩrithia atĩ ihinda rĩa wandĩkithio ũcio rĩtikongererwo. Maina wa Wairegi ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi.